Basi mwiroreri witũ wa Kameme TV njĩtagwo mũtungatĩri ti Daniel Mwangi wa Kamau na njikara kũrĩa mwena wa Narok na ningĩũkĩte kũmũcerera nĩgetha twaranĩrie nĩgetha mũmenye maũndũ matiganĩte ũrĩa matariĩ. Yes. Karibu sana. Na Mau nĩwe kana nĩ baba wanyu? Mau nĩ niĩ. Nĩ tondũ baba witũ akĩrũĩra wĩyathi ndarĩ mĩthirimo-inĩ yake thĩinĩ. Koguo oronani nĩ ndarũĩrĩire wĩyathi. Reke twambe tũkũmenye hanini, twambe tũmenye mũndũ wĩtwo Daniel Mwangi Kamau no. Daniel Mwangi wa Kamau nĩ mũthuri ũmwe ũciarĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Itaciarirwo Ngeretha, ngaciarĩrwo bũrũri witũ wa Kenya. Na to ũguo wiki ngoretwo ndĩ mũtungatĩri wa kanitha wa Holy Ghost Christian Church and School. Na no niĩ bado chairman wa Human Aid KAOT thĩinĩ wa Rift Valley. Na bado no ni mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa arĩa maruire wĩyathi wa bũrũri wa Mau Regional Trust thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Rĩu ngĩũkĩte nĩgetha kũhe andũ a Kenya kana bũrũri witũ ũtheri wa maũndũ marĩa ngoretwo ndĩ mũtongoria wamo ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ. Okay. Tutanakinya ha Mau twambe tũke haha ũhoro wĩgiĩ ihoto cia ũmũndũ. Na nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere makĩria kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku. Ihoto cia ũmũndũ nĩ ciagararĩtwo na njĩra nene mũno. Hihi ta KAOT kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ maũndũ marĩkũ muorotete na nĩ maũndũ marĩkũ hihi mũngĩendekithia macenjie makĩria rĩrĩa twerekeire gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte? Ũhoro wa KAOT kana human rights, andũ acio o toguo raria nĩ andũ arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũtetera andũ arĩa makoretwo matarĩ hinya, andũ arĩa makoretwo mahinyĩrĩirio nĩ maũndũ matiganĩte kana wagarari wa watho thĩinĩ wa maũndũ ma kĩũmũndũ. Wako nĩ mũndũ wĩna mũgũnda nĩ akoretwo ahinyĩrĩirio na njĩra mũthemba ũyũ, nĩ tũtonyagĩrĩra ũndũ ũcio mũno. Wakora nĩ mũndũ wako nĩ bamĩrĩ-inĩ, mũndũ ũcio nĩ ahinyĩrĩirio nĩ mũthuri kana akanyĩrwo nĩ mũtumia, ũndũ ũcio ningĩ tũtonyagĩrĩra. Ũhoro ningĩ wa ciana gũkorwo nacio itiratwarithio na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, ningĩ no tũkoretwo tũrorete ũndũ ũcio mũno makĩria. Nĩ kuga atĩ ithuĩ tũrĩ a KAOT nĩ tũkoretwo tũpambanĩte na maũndũ maingĩ nginya igoti-inĩ marĩa tũrona matirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ gũtirĩ mũndũ Kimani ũtarĩ na wĩyathi wa gũikara bũrũri-inĩ ũyũ ena gĩkeno. Matanya makwa ngĩciarwo na ngĩthoma na ngĩrerwo njagie nĩ gũikara bũrũri-inĩ ũyũ ndĩna wĩyathi mũiganĩru. No angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũkoretwo akĩhinyĩrĩrio nĩ maũndũ, tau he cira ũngĩ ndĩraciraga kũrĩa mwena wa Narok South, ndigũtira ngĩgweta gatũra kau mĩtambo-inĩ, ũgakora mũndũ ahinyĩrĩirie mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ we nĩwe mũikari wa kũu, nake mũikari no ũyũ nake nĩ kũgũra agũrĩte mũgũnda nĩ mũki. Ningĩ nĩ wathoma ũkona mũndũ ũyũ ndarĩ na hinya wa kĩmbeca na ndarĩ na ũgĩ wa kĩmeciria ta ũrĩa we mwene ũkĩhana, akahinyĩrĩrio agatindĩkwo nginya gũka kũingatwo. Rĩu twarĩkia gũcoka hau nĩ tũrona atĩ mũndũ ũcio nĩ arahota gũcokerio kĩrĩa gĩgĩake o ũrĩa agũrĩte, o ũrĩa hahanaga na thogora ũrĩa agũrire naguo. Rĩu ngenda kwĩra atongoria kana kuga thĩinĩ wa Rift Valley kana Kenya itũ ng'ima, gũtirĩ mũndũ wĩna hĩtia ya kũhinyĩrĩrio na mũndũ nĩ agĩrĩire nĩ kwĩyaria, nĩ tondũ ithuĩ twamũkagĩra arĩa mareyaria na makarehe mateta obici-inĩ itũ. No mũndũ angĩaga kũrehe bata wake obici-inĩ itũ, tũtingĩhota kũmenya bata ũrĩa wĩnaguo kana meciria maku ũrĩa mahana. Ngenda kuga nĩ twĩna na ũteithio mũnene mũno gwaku mwĩroreri, we ũkoretwo ũhinyĩrĩirio na ũndũ wothe, kana nĩ ngũkũ ũtunyĩtwo, kana nĩ mbũri, kana ũkahinyĩrĩrio na mwana, kana ũkahinyĩrĩrio na njĩra ĩhana. He cira ũngĩ ndĩraciraga kũrĩa Narok Central, wa mwarimũ agakorwo mwarimũ wĩ cukuru na mwarimũ agakorwo ndarĩ na mĩtugo mĩega, nĩ mũndũ ũranyua kanyamũ karĩa gakĩnyuagwo nĩ athuri arĩa mekwenda kũnyua, na agakorwo ndekwenda gũthomithia ciana ciake, agatiga mũtumia na ciana
na ndekwenda kumenya ithomaga atia mutumia kungora ofici-inĩ yakwa nĩ ndonire hena kĩhoto no ũgakora harĩa ũratwara cira harĩa ũroria kĩũria nĩ ta marekĩra ũndũ ũcio hinya no thutha wa kũingĩra ho rĩ ũndũ ũcio ũgoka ũrĩa kwagĩrĩire ciana igathomithio tondũ nĩo waciciarire na nĩ kũrĩ andũ matangĩhota gũthomithia ciana tondũ matirĩ na hinya wa kĩmwĩrĩ matirĩ na hinya wa kĩmbeca no ma nĩ atĩrĩrĩ nĩ maragwatanĩra no ũndũ ũrĩa mũnini wĩho wa gũtwarithia na mbere rĩu niĩ nguga maũndũ marĩa ngoretwo tũrũmĩrĩre ofici itũ ya KOT nĩ maũndũ mena ũtheri thĩinĩ wa Rift Valley harĩa niĩ ndũgamĩrĩire atĩ gũtirĩ cira tũrĩ twanyita tũkaũteanĩria. Tũrĩ hau maũndũ megiĩ mĩgũnda nĩ tũkoretwo tũkĩigua mũno macira ma mĩgũnda no ĩrĩa meingĩ tũiguaga nĩ ya community land mũgũnda wa eka 2,000 eka 100 hihi ciĩko cia mũndũ ta ũyũ ũmwe wa twĩra wa Narok South ũratunywo ĩka ĩmwe kana buroti hihi ũingĩ wacio andũ arĩa mayumĩrĩtie nĩ andũ ta igana ũguo hihi rĩu andũ arĩa mena mathĩna ma mĩgũnda ona ti andũ erĩ kana atatũ nĩ andũ aingĩ mũno makĩria nĩ andũ aingĩ mũno makĩria ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa gũkinyĩra ũndũ ũcio rĩ ũgakorwo ũndũ ũcio mũndũ kĩrĩa kĩratũma mũndũ twarwo nĩ hinya rĩ nĩ ũrabatarĩka mbeca nyingĩ mũno cia kũrũa naguo rĩu ũtarĩ na hinya wa mbeca ũgakorwo maũndũ maku nĩ meka atĩa maũndũ maku nĩ makwama na nĩ mathũka na andũ aya marakinyĩra rĩ nĩ ngenaga tondũ wa andũ othe arĩa maciarĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ ti andũ aingĩ mendete mbara tondũ mbara nĩ kũnina ĩninaga no ndagĩka ĩno hau twĩ nawe angĩkorwo Ngai ndekũingĩrĩra bũrũri witũ atũtetere na atwarĩrĩrie na atũririkane andũ arĩa matarĩ hinya nĩ makoragwo mena thĩna mũingĩ mũno ndagĩka ĩno kĩenda kĩndũ no ũrĩruta rĩu andũ acio maroka gwitũ ofici-inĩ na magatũrĩrĩra gũtirĩ ngarama ithuĩ tũretia mũndũ aca ngarama nĩ ya wabici niĩ wakora na ngarũgama na ũndũ ũcio mũndũ agacokerio kĩndũ gĩake nĩ tondũ andũ arĩa marahinyĩrĩrĩka nĩ andũ arĩa matarĩ indo ta rĩu nĩ wendia gabũri gaku na nĩ wendia kagũkũ gaku na nĩ wendia kagombe gaku nĩ warĩkia kũgũra handũ ha gwĩka atĩa ha gũikara nĩ wakora mũgũnda ũcio nĩ harĩ ũngĩ wagũrĩte we nĩ kũhenio wahenio ũgakora kwĩna title deed 2 title deed 3 title deed 4 rĩu kaũndũ kau nĩ karehera andũ thĩna mũingĩ tondũ ĩna mbia cia gũkinyĩra mũgũnda waku ũkora o wĩroreire na indo na mbeca cio ikora athuri mareka ũguo marĩkia kana ciana iria ciĩkuo kana atumia arĩa mekumagũrĩte tũmĩgũnda nĩ ndĩracera mathibitarĩ ngona nĩ tarĩo makomete kũu nĩ tondũ mahambĩte thakame makanyitwo nĩ mĩrimũ ĩngĩ ya meciria mũndũ ũcio akahana ta akĩga warũmĩrĩra kahistory gake nĩ gakuĩta atunyirwo nĩ gaburoti atunyirwo nĩ kagũkũ atunyirwo rĩu niĩ ngara bũrũri atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ gitũ kĩa human rights kĩna ũteithio mũno mwĩroreri harĩ mũtũrĩre waku wa rũciũ na watũrehera ũhoro waku gũtirĩ mbeca tũretia mũndũ no nĩ tũrakwarĩrĩria tũgĩkinyĩra ma na ũkahota gũteithĩka na ũkahota gũtũra wega hatarĩ thĩna wa kĩmwĩrĩ ũrakũnyita wa meciria. Ciĩko ingĩ nacio ciĩyumĩrĩtie nĩ ici cia njũragano makĩria mbeũ njĩthĩ nacio hihi nĩ mũcemanĩtie nacio ũhoro ũcio kwanza nĩguo njikarire mũno tondũ wakĩra kĩrũgũ ũkaigua ng'ania nĩ akuire nĩ oragirwo na hau ng'ania nĩ oragirwo na hau ona he mũcirika ũmwe wako wa kĩama njĩrĩga gũthika mwaka mũthiru oragirwo Narok ũkona mũndũ ũcio ena nduthi no ena nduthi akĩinũka agacemania na andũ makamũhũra mataramenyeka maumĩte naku na mũndũ ũcio agakua ũndũ ũcio wĩkuo na ũndũ ũcio ti kuga ndũrĩ kuo tondũ mũndũ angĩgĩkua na ndanakwĩra thibitarĩ na ndanakwĩra gwake nyũmba hatarĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩamũraga rĩu niĩ ngehoya korwo no kũhotekeke thirikari itũ ĩngĩrũgama na kĩhoto na ĩrũgame gũtikoraganwo tondũ nĩyo irrelevant na nĩyo harĩ igũrũ gathoro mũndũ ndao nĩyo ĩngĩtũhe ũgitĩri wa kũmenya na tũgũikara. Tũgĩcenjia tũrogere ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa matigari ma mau ũndũ ũmwe na mau ũguo na ithuĩ twarĩ kuo tondũ twakĩrĩ mĩthirimo-inĩ twarĩ gũkũ thĩinĩ tambo tũhe thabarĩ yaku na kũrũĩrĩra mau yambirie rĩ na nĩkĩĩ gĩatũmire wambĩrĩrie ũndũ ũcio? Nĩ ndambĩrĩirie ũndũ ũcio na ndambĩrĩirie ũndũ ũyũ nĩ gũkorwo ngĩrwo nĩ mũciari atĩ niĩ mwene niĩ nĩ ndarĩ mũtitũ mũciari waku my dad nĩ arĩ mũtitũ
na my dad hindi yale mutitu ri ni kuri mathina maingi mahitukiire thini wa mutitu ma magigi na maruo no akitumia utuma numirire ri ndiarumagirira nigetha ngona compensation nie ndarumagirira ndi tondu wa history tondu gutire mundu utathomago history yake ona akua karugano ka mundu ni kandikagwo riu nie ndairumirire ni undu wa gitumi gikimwe ndi tondu wa history ya muciari wakwa thini wa kurumirira niho ndathire ngikuukaga ngigua ni kuri no ndu ungi ungituma turiho kanyamu na tuone tumigunda riu ngiona kurumirira gwakwa no kurekinyira na ni kuragirira kurumirira guku ni uthiete urumirire miaka igana hihi nginyagia riu ni rumirire tondu ndu nie kurumirira nigetha nyingire ri ndambire 1998 iyo ni miaka irathie gukinya 30 28 years umuthi 28 years numirire na ndiri ndakua ngoro tondu mucaria madanogaga atari amiona riu ni numire miaka iyo na kwina utheri munene muno kwina utheri kweli ai utheri uyu muingi utheri uyu hone ona ti wa toci ni utheri muno ndio wale akani ndio wale akana Jehova no kuri andu amatakuite ki matuike ngoro ona ria matakuite ngoro kuri ona kirigiriro ati Ngai ni areka maundu mega na kwina utheri na muthemba uriku kwina utheri na kuringana haria tukinyite tondu uria wi mbere yaku angikorwo ni arathi na ndaragwa irima angikorwo ni arathi na ndaragwa rui na no guthi arathi kwina kirio gia thabari okay riu tukona riu ni kuri na utheri munene kuringana na research na wira wa ngoro yako ndetse no muramirumirira na njira iriku tondu kwi macira makoragwo magoti-ini tukaigua thirikari ya Ngeretha ni yathitangwo cira uria wi ngumo muno ni uria wathitangitwo ni timu ya Gitwa Kahengeri Shujaa na ni makorirwo makirihwo kindu ni thirikari ya Ngeretha hihi inyuita Mau Original Trust murorete thirikari ya Kenya kana ni ya Ngeretha kana ni cieri murorete hamwe na ni urauga wiho mwene ni ohana umuthikiriria witu na hau niho andu moragira raini na andu matari mamenyana mana kihoto na andu ingi makona ni mahenagio na angi makona gutire kirigiriro giako kihandu haha he maundu maita meri ni kuri acio kurerika ni marihirwo aria mari na kiama kiu kiari gia veterans na ni kuri aya angi nao makinyagira matari mararihwo gwenda kuga atiriri gutire andu marihwo ona ciringi 5 matire marihwo gitumi nikio giki kimwe gutire mundu ono mo wari githaka gutire mwana waria mari githaka wonire kiu kiragwo ni kiarihanirwo kaibese ciarihirwo gutire kindu na kimwe marire acha tondu makionire gutire kindu tungirakinyira ko ni twarihirwo ko ni kwarihirwo ona gakundi ka andu 5 ka mau gutire undu ungiratuma tukorwo tugikinyira ati njiaro icio hote kurihwo koguo gutire andu marihirwo acio marihirwo na njira yao tutegutinda tukiuga no aria harisi a mau ni tondu tarike no ri ni ndoka kuri Mr. Kimani na ni rwanjira karibu na no wane cai ni turanyitana na wane cai ka mai ma ndarikia kunyua ri mai ma ndungiwa ndakurihire tondu he mai ndagwitagia ungiuka uhe cai ri kana uhe mai mathoda ri kana uhe mai ma maitho kana kiratu ri ni kuga thiri uria wanyandikite gibarua gwaku no warihirwo acha ndaudeke na nguhe tai kana nguhe kira ndakoya kiratu no wanyandikite wira riu no thie njuge no wanyandikite no thie njuge ati no wandehire acha ati ni andehire na biu ni kiratu waheire na gitigana wira ndekire atia ndarutite acio tutiendaga kuhura andu ra maritu ni uru muno kuhura andu wanyu tondu ni ba Kenya na meke na bado methini witu ona kiama kiu kiao bado githini wa Mau Original Trust na Mau Original Trust itogoretio ni mugathe witu mundu gwitwo Field Gasha Karani niwe wambiriirie process ya andu aria mari mutitu na ndatindire akirwa nacio mathire makionekana kando magikiheo mai mau maheirwo ndamahurire na ndameke na mari turi ngwataniro riu gwenda kura andu a bururi witu wa Kenya atiriri gutire andu ona amwe a mau mari mutitu marihwo marihi
ma mbeca iria twĩrĩgagĩra tũkũrĩhwo nĩ Ngeretha gũtirĩ mĩgũnda andũ acio marĩ mona ona kĩ koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ acio marĩ hau mbere rĩ acio tũtingĩhota na ndingĩhota gũtinda ngĩtheria wega mĩtambo-inĩ ũrĩa marĩhirwo kana ũrĩa monire kĩrĩa maheirwo no ndĩrenda gũtaũra atĩrĩrĩ wĩ mũndũ mũgĩ gũtirĩ ona kĩndũ kĩmwe tũrĩ tuona tũrĩ andũ a mau rĩu ihinda nĩrĩo rĩkinyĩte rĩu nĩ hĩndĩ andũ mekũrĩhwo na Mũngeretha ndagathitwo rĩngĩ twarĩkia kũrĩhwo tondũ rĩu korwo nĩ twarĩhirwo tondũ arĩa marĩ mathire kwaria ndeto cia mau magĩthiĩ kũrĩa uniform ciao ciarĩ cia mau no marĩkia gũkinya kũrĩa bũrũri ya mau makĩruta uniform iria na tũranyitana no nĩcio mekĩrĩte mwĩrĩ tondũ mwene wa gũcira cira ũyũ rĩ arĩ Ngacha wa Karani na arĩ na timu ĩrĩa twamatũmĩte nake twamatũmĩte nayo rĩu rĩ korwo nĩ ciarĩhirwo cia mau nĩcio marĩhirwo ndingĩrĩha kuga atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ tũrakinye tondũ twakĩrĩhirwo ndũngĩhota gũthimĩra ibuti ũrĩma ibuti rĩu warĩkia kũrĩma rĩ na ndwarĩrĩkia rĩ ngũrĩhe ũcoke rũciũ ũgacoka kũrĩhia rĩngĩ ndwarĩhirwo nĩ tũranyitana na ngakenera nĩ thirikari itũ mũno tondũ korwo nĩ maheni twaragia tũtingĩrĩ haha korwo nĩ maheni twaragia tondũ nĩ mangĩrakiuga mũrauga andũ a mau matirĩ marĩhwo na nĩ mwarĩhirwo rĩu arĩa maugaga nĩ marĩhirwo rĩ nĩ andũ tawe nĩ andũ taniĩ he andũ marĩhirwo no thirikari ĩna manĩke ĩtarĩ yeka atĩa ona ũguo ndĩratongoria kĩama kĩa mau ndĩ thĩinĩ wakĩo na ngarũgama ngauga nĩ ndĩrarũĩra kĩhoto kĩu andũ marĩhwo mbeca ciao ndingĩrauga na thirikari ndĩngĩra-support nĩ tondũ twakĩrĩhirwo rĩu rĩ marĩhi marĩa mwetereire rĩ nĩ mbeca nĩ mĩgũnda kana nĩ ciothe rĩu he kĩndũ kĩmwe kĩho na nĩ wega ũgĩtheria mwĩroreri Mũngeretha we mwene akiuma gũkũ na agĩthiĩ bũrũri-inĩ wao nĩgetha tuone wĩyathi 1963 ndakuire tĩri ng'ũndũ irio gũkũ ndakuire tĩri agĩkĩra ndege agĩthama naguo agĩtiga kũndũ gũtarĩ tĩri gũtirĩ mũgũnda akuire wa mũndũ agĩthiĩ naguo ithaka nĩ atigire na arĩkia gũtiga ithaka cirĩ oroko no irĩ nene nĩ irĩ nene na irĩ ingĩ nĩ cia thirikari kana nĩ cia thirikari kana ciĩ na ũrĩ nĩ atigire rĩu ikĩthĩ tũragia nĩ atĩrĩrĩ mbeca ici cia Ngeretha iria kũrĩha hathara ya thakame ĩrĩa itĩkire kũrĩha hathara ya mateso marĩa mateicura aciari arĩa rĩ ĩyo nĩyo Mũngeretha ararĩha no ndararĩha kĩ ndararĩha tĩri rĩ no umire gwĩ thirikari nĩgetha matũhe tĩri no agenda ĩrĩa ithuĩ tũrũgamĩte nayo twĩ Mau Original Trust tondũ tũtirona ta he mũgũnda ũtigarĩte handũ tũngĩaria ma tuge mũgũnda ũrĩa nĩguo tũkaneo hatirĩ o mũgũnda wothe wa bũrũri-inĩ ũyũ wĩna taitũ na wĩna mwene rĩu ithuĩ kĩndũ tũroria nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũrĩhe mbeca ici andũ aya manengerwo mbeca ici irarĩhwo nĩ Mũngeretha angĩkorwo nĩ kũiganaga kuota ka mũgũnda angĩkorwo nĩ kũiganaga buroti ka mũgũnda cihote kũrĩha mũndũ ahote gũthiĩ kũgũra na ahote gwaka na gũikara no kwĩrĩgĩrĩra nĩ kũrĩ na mũgũnda atĩ twĩragwo nĩ kũrĩ na mũgũnda wĩna gũkũ nĩ kũrĩ na mũgũnda gũkũ ngwenda kwĩra mwĩroreri gũtirĩ kĩndũ gĩ thĩ ĩno kana mũgũnda wĩ Kenya ĩno ũtarĩ na mwene gĩtũmi kĩa ngũri ũguo nĩ tondũ nĩ njũĩ onawe nĩ ũĩ kũrĩ na ikundi na ti kĩmwe na ti igĩrĩ andũ mambaga makerwo meyandĩkithie mũkaigĩrĩra rĩngĩ 11,000 kana 3,500 kuma hau mũkerwo nĩ mũkũheo mũgũnda ũroneka yothe ngwĩciria yonekaga Laikipia yonekaga Laikipia mũkandĩkithio mũgaikaikara mũkũruta mwaka rĩngĩ 1,000 ya kũ-renew membership nĩũgũikara ũgakora mũndũ he mũndũ ũinvestĩte kana ũratunywo na njĩra nene mũno o agĩkinyĩra mbeca iria kana mũgũnda ũrĩa ona gwĩ kũndũ igua andũ marerwo mũkaheo mũgũnda na mwakĩrwo he maũndũ mamwe Mr. Kimani ngũkwĩra gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matingĩtorio nĩ mbara tondũ thĩinĩ wa andũ arĩa twĩnao thĩinĩ wa bũrũri matiendete ma na gũtirĩ kĩndũ gĩ bata ta thirikari ĩrĩa ĩkoragwo ĩ mahinda-inĩ macio tondũ andũ aya marahenio matirahenio nĩ cibũ
matirahenio ni DC, matirahenio ni court commissioner, kama regional commissioner, kana deputy president, kana president. Iyo niyo national government. Andu amakoretwo makinyitire na ikundi cia siasa iria itari na muthingi wa gutura miaka mingi. Ungihanda kindu gia gutura ni gigutura, no ungihanda kindu tari gia gutura ni gugika atia gitigutura. Riu andu amatietikagira guthi national government uria nie turathi na hamwe nayo ni turanyitana mathia magakora andu na kou makamera ni kuraheanwo kindu na guku ni kuraheanwo kindu na guku magatengera nakuo no ni kuhenia mekaga atia mahenagio ona angikona nawe hena mbia wanaruta ni kuria ciorire ni njura nago aikoti ari cia kugura kanyamu nigetha unekerwo ni kwirirwo kindu ukaheo gia tuhu gutire turakinyania hau na thirikari ati ni gutune migunda hau tutiri tureka atia ithuĩ tunyitanite na thirikari nigetha tuheo mbeca iria tuteithiririo ni president na thirikari yake nigetha mbeca ici tucione na iyo tugaire andu aitu makagure migunda no acio maugaga ndi kuri migunda anga kwina migunda na guku na thirikari ni iraheana ndakwira na ndaria mbere ya bururi gutire nyitiriro hau twambe tuikirie hanini ni tugucokereria niguo tugicokereria ri he handu twiririe ati wi wa mau tondu muthee githaka wari mithirimo-ini ndani thiini wayo ithuothe ngwiciria riu tungiuga uguo mundu wothe ari muthirimo-ini wa mundu muna membership kana hindi ria indo ici kauma ri cikanengerwo u tugahota guthutukania atia uyu ogukagua raini njindi yari mutitu yari yanga home guard na ningi ni watwira haha ati muratwara na thirikari mumiethi no mirite rimwe ni athiaga uguo akaga kumiona hihi thirikari ni gwitikira guthii undu ingituika onayo ni kubatara kuruta kanyamu ono ko ti mbeca ni kugietha migunda ria andu mekureo ndugambe gucokia twambe tuikirio hanini mwerori mwende tuthiete na mbere na tabarira ya mathaga maitu muthenya wa umuthi tunyitanire na Daniel Mwangi wa Kamau niwe munini wa muikariri giti wa gibururi wa Mau Original Trust na ningi no muikariri giti wa gikundi gia gutetera ihoto cia umundu kuria mwena wa Narok undu mwena gitaru kia Rift Valley niwe mugeni witu muthenya wa umuthi rugathie kuraya ni ndiracokereria. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Hii ni ukoretwo na mathina ma mwiri hari mirimo itiganite murimo ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido niguo kwaga hinya wa undurume uria uthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda ria thikũ 3 ugathira kaimana. Murimo wa infertility niguo kwaga ciana hari athuri na atumia ndukamake. Nyitanagira na mutaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia utuku ni akuheaga kanya ukahura thimo mukaraniria ukamutareria thina waku nake agakuhe kihonia. Ni ndagitari J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. Some things don't arrive. They've always been. Not for a day, for all of time. Until quietly, something shifts. Moving from someday to now. Women are not honored in time. They are woven through it, shaping every story, every voice, every breath. We are because she is, and because tomorrow they will be.
Mwirori mwende ni ndacokereria niguo tuthie ikereka ria keri na ria muthia ria tabarira ya mathaga maitu muthenya wa umuthi tujitanire na Daniel Mwangi wa Kamau munini wa muikarigiti wa kiama kana gikundi gia utetera ihoto cia Mau kia Mau Original Trust na ningi no muikarigiti wa gikundi gia utetera ihoto cia umundu kuria county-ini ya Naikuru ndumwe na gitaru kia Rift Valley tugicokereria ri ta tucokerie hau kiuria kia mbere twambie nakio tukumenya atia uyu niwe no uyu ni tiwe tondu onatuga ni hia no mbeca ciganona no tungituika bururi mugima twathie kugatha twatha kainuka na mundu ciringi muthuri acha kuringana mutaratara tubangite ni twekire mathabu na sensa cia 2019 ni twatarire andu ona aya me haha maciaritwo ni twina mathabu mao tondu kekiugo ndatumira ndauga atiriri tutingihota kugania bururi tuge aya ti a Kenya ni wa Kenya ithuothe kana niguo kire Mungeretha akinyita aciaritwa mugwate mari wa Kenya no marutire wira makirutithio wira matagirirwo ni uko makiruta kugo ni kuga atiriri nie hindi ndirekaga mathabu ngona atiriri ni kwina maundu maingi muno meku tondu no wage gukorwo nduko ni obia taslim wirwo nyita mbeca ici no ni kuri na mubango wiho wako ni uhoro wa health uhoro wa health ni turona maundu mana mathina mara mena ki mena andu itumithia mathibitari magairwo kigina kina kiumite thini wa mbeca ici ni kuri na agriculture magairwo mbeca ciganona ni turanyitana mbeca ciganona ikonie ki ni kwina uhoro wa education naguo uhoro wa education ri magairwo toguo tugaga ndi turenda githomo gia buri mbeca ici ni ciganite Mr. Kimani ingigayo mutaratara ucio twinaguo na giama giki kia Original Trust gutire mundu ukaga kindu akaria kana kindu angenyua no kureme atiriri arairaini o mundu bia ciganona ni turanyitana kwina protocol nyingi muno irekwo ni thirikari ci bururi-ini witu irenda uteithio wa mbeca no gutire wako ni andu aya sport ni marenda ku boost matire na atia ni kuri na disability na omena gikundi kiao ni turanyitana ni kuri maundu matiganite twinamo no tunginyita mbeca iriku mbeca ici ihote kugairwo ki ikundi-ini iria gutire mundu ukaga uteithio thini wa process-ini icio na hindi o mundu ni akinyirwo ni ki ni akinyirwo ni kindu kiria no ru meciria mandu mahana atiriri gutire hindi kungihotekeka andu othe marwo raini merwo o mundu ni ekuheo 100,000 tutingeta kuhunia bururi na ni twagaya bururi no andu othe ni marwire na ithuĩ turi agikundi giki kia Mau Original Trust nginya mwana uria uraciarwo umuthi ena igai mbeca-ini icio no riri he andu aria mathire mutitu na ni Mau aingiri mathie mutitu ri magiuka ri 63 makorire migunda ni iraigirwo mationire kindu aingiona ni amacokire icagi iria ciratuire kuna ngucia kuria kundu kumwe kuri icagi ona riu umuthi uyu ciandera mari mutitu magicoka magikora ni kwagairwo aya nao ri magateithika atia hindi no ndiroiga o mundu ni agirirwo ni kuona gicunje ri na he undu mwe ndira gucokera he muthikiriria haria tukinyete bururi-ini ri uria warwireire arwagirira ni tondu wa bururi ndarwagirira ni tondu wa kwembende binafsi we urarwirira family yaku nginya ciana cia ciana ciaku no mwana waku ndakiruga mauge we ndo aciaritwo ni baba nie ni ndaciaritwo urarwirira ni tondu wa ciana cia ciana ciaku nake uria wari mutituri arwagirira ni tondu wa bururi ugaikara we matikana ukore uria wahanaga matuko mariku matuko macio koguo ri atonyete mutitu aturwirire turi ithuothe koguo ucio wari mutituri ni etikirite ati bururi wothe wa Kenya uhote guteithika na gucenjia na kigina giki kirumageretha thirikari ya Kenya ugikindu kuruta thirikari ya Kenya hari wiguano uria mararutithania wira thini wa wiguano uria twinaguo ri ona marauga otani tondu ni kindu ti thirikari ya Kenya yatuhurire
twahurio ni Mungeretha koguo mbeca ikiria turanyita na thirikari atiriri nigetha mbeca ici ri ihote guteithia Kenya aria me bururi-ini koguo gutiri kindu turaneo ni thirikari ni gutu support mbeca iria cikinye na ihenya na cirute wira ciege ni kuruta waigua he mbeca irauma Ngeretha ciuke cia guteithia andu a mau ri ucoke wigue mukuiko wa uri indo cia muingi ikoretwo ikiura ri riboti cia Auditor General he bilioni 11 ciauma mutambo-ini mona itinamenyaga kuria ciathie he mbeca ciauma kona itinamenyeka uria ciahuthika ucoke wigue hari ingi irauma cia mundu wetereire niho mwihoko wakio riri ndukuigua wina ngunyiriri riu he undu umwe ngwenda gukumenyithia tondu iratio muthi no muthi ti rucio mau mothe marekika matari ma kihoto ri ni turamona na mitugo ekoretwo ekuo ri ni tureka atia ni tumioi tondu ino maundu maya ma kugaya compensation ithuĩ nĩ ithuĩ turagaya ithuĩ tureka atia ithuĩ turagaya na nĩ igũkinyĩra na turagaya twĩ hamwe na thirikari no nĩ igũkinyĩra kĩ rĩu tũcĩra tu andũ metigagĩra makona nĩ ikũgera na hau itigũkinyĩra mwene ici nĩ igakinyĩra mwene na nĩ tũrorete na tũgabanga na kũrĩa guothe twĩna mawabici maitũ andũ arĩa tũkoretwo tũgĩtongoria thĩinĩ wa bũrũri thĩinĩ wa mau nĩ metĩkanĩirie na ithuĩ ati gutire kindu ona kimwe gikora okay tucoke thutha hanini ni kwiriga gukorwo na mururungano Nairobi wandu maugire mareitania na mau Original Trust na marongoreirie guthie gugitia haki ino yao ni ikarire muno munenerekereria hihi ndeto yo no tuthathaurire makiria niki mwendaga na nikionekire yes kwathie kwahanago nema nikuone ni kwari uguo ni kwari andu meyumiritie na matiumiritie mathi maandamano andu acio meyumiritie magikinyira kihoto toria ndi Kamau ndirakinyira kihoto ni tondu kindu kingiikara andu ni mathethukaga kindu kingiikara andu ni magiana guthethuka makoria kai mutikithie murore kana ni kiroka to mutichothiriria bara kana ngari oni roka ng'ania ni aroka na ni atumirwo maguta ndi mumurore riu andu a nigetha merutire ndeto cia muthemba ta ucio ri matiari mahure mundu ona matiari mathi meke maru mara mangi no andu maumire o kundu o kuria maumire na magitambulisha na rekodi cia maheni ati ithuĩ nĩ tuoka thĩinĩ wanyu tũmũteithie mathĩna marĩa mwĩnamo na tumĩte State House nĩkuo tũrutaga wĩra na nũ mwethaga nĩgetha mbeca ici ciũke na ihenya twethaga president tũrutaga wĩra nake ni andu mahenetio makerutĩra andũ aigana eri magakora andu amwe itu makamera mukumuona rucini mwihaririei riu mwenje guthondeka andu anyu na kurenda koka mundu kanyamu kaigana ona andu he kindu marutaga o kanyamu kaigana ona nigetha muone u riu andu maigua ni mekumuona na president niwe mwico wa bururi othe makiumira riu maumira riria makinyire gate-ini ri ni maneanire marua manetwo kuneo marua makirwo marua mati mama okay mati make na nima ni gucokeria andu acio the ngatho matiarehire ngui okay matiarehire bara ona matiarumanire uria merirwo ni soja acio makorire ni mateire na magicoka na ki na thutha no mari riri o mwone president maranirie nake hatari ngui na hatari bara mari o wira-ini wa gwetha nigetha tucione hihi giikaro kiu no murathie na mbere na guthingata thutha wa gukimenya ni twahenirio no twethe muthamaki na tumuone riu undu ucio ona niguo ndirehoya angikorwo ni guthikiria mwario wakwa president na ofisi yake ya deputy president metikire tu guikara thi na atongoria a mau Original Trust nigetha tuhote kugia na giikaro nigetha tuhote gwetha kihonia
kia language ino ya miaka he kindu gietagirirwo gikarihwo na gikagera thiini wa thirikari nigetha mukoyo tuhote kuogothora uria wohetwo ni mungeretha nigetha mukenya hote kuiganira hatari kuga he kindu jetagirira gigoka na gigoka riu ni kuri na kirumi giokaga na ni kirumi kia muciari na giokaga uu muciari akuaga akiraga mwana mbeca icio ingigoka ugekona nona no riu ri ni tondu utheri ucio wikuo ri wa mbeca icio na twina iro ucio ri ngehoya mundu gwitwo president witu na deputy president metikire kugia na giikaro na wakenya mau original trust toria makoretwo magiikara thi na ikundi bari ito ni makoretwo magiikara thi na gikundi giki na akamathikiriria ona matari aingi agaikara thi na gikundi giki na agagithikiriria riu ithu andu mau moragia atiriri moragia ithui ri kai mutongoria wa bururi araikara na ari angi kai agaikara na andu aya ri riu na ningi hoya atiriri ni ati ethe kamweke nethe mahinda aikare thi na andu ariku amathikiririe tondu hindi ria yothe twathi kiharo kana hindi yothe twathi guikia kura ithuĩ tũrĩ andũ a mau ithuĩ tũthuranaga na ngoro ĩmwe na harĩa tuorota nĩ hakinyanagira na rĩu tũkehoya atĩ magĩe na ihinda na ithuĩ rĩa gũikara thĩ na ithuĩ nigetha twaranĩrie nigetha rũgendo rũrũ rwa mbeca rũgendo rũrũ rwa mau rwa kũrĩhwo na gũikara ũrĩa megũikara wega rũkinye mũico waruo he hindi murathiũrũrũka mũgĩcemania na kiria na ma county commissioner na mbere ĩyo nĩ mwathiũrũrũkaga mwacemanagia na nĩ mwambĩte gũcemania nao twambĩte gũcera oro detention camp okay detention camps kuria jera naku kuria kuragagirwo andu kana kuohwo na marima maria andu maitagirwo na mass grave guciona mukinyitie mihango yo riu nituthiete na irongoreirio kwa chief K ithiate atiriri gutiri undu utari history yagu na ndungihota kuga ni ukuriha compensation utekumenya history ya undu uyu utekumenya thini wa county ina ri andu maitagirwo irima riri utekumenya region ina ri andu mahanaga uu riu ni twari na ihinda riu ria kwamba kurura nigetha aria matoi kana Kenyans aitu taru tuka county ni ya Narok andu othe aria mari members na matari member no muhaka magie na undu wa kumenya atiriri handu haha niho andu mekaga atia moragirwo na haha horagirwo andu maiganona na makwire andu maiganona na kohonokiria andu maiganona haha niho wira warutagirwo ningi he kanyumba ke haria nako gekagirwo na tau no ta kuria wa kuria Kirinyaga kuria Kirinyaga ni kuri na sehemu iho iri andu thiini wa Kenya ng'ima andu marogotagwo magathie makendio me ngombo kagio riu kendagio marigo na nyanya na nyanya riu kunu ku andu marogotwo kuma Kisumu marogomo kuma coast thoko ya ngombo yari ku riu no muhaka andu mamenye atiriri aceri tu hindi ria mohago mari ngombo magathi kwendio thi cia njari kituo kiari ku nituranyitana hau hagakwo kimenyithia kia monument ya kuga ha ni kimenyithia yati haha ni hwaceri tumekaga atia mendagirio na meyo niyo kihoto ona sign iyo ya hau hakitwo ri nginya muthi hariha iri oroho nginya muthi riu ni twambite gwika research iriku nigetha andu aria matoi nie nawe marikie kumenya kuma hau ri tugithie gucerera oro kwiria iria ciari maximum prison thini wa bururi-ini kuria andu mohagirwo muno kuria andu mekaga atia kuria andu mohagirwo muno kwa wingi ta Manyani tugika research yaku tugithi tugikora nginya kundu mikuru kuria andu moragwo kuria mahindi maikagio tugai tukona guku nikuo mang'eagirwo mutaro wa gutwara thakame yaku tukona niguo uyu maundu mari magigi mekagwo kuma hau tugiuka kundu gwitagwo kamiti kuma kamiti tugithie Naivasha icio ni ciari main iria ciari nene tukirikia kuma hau ri tukiheo wira wa guthie gucamania na all regional commissioners no muhaka tumere kuringana uria turenda tumenderia agenda itwira twinao tukimona gutiri harutathire na tukirikia na njena gitio ni twakirikia wira ucio tutire turona all county commissioner ara marugamie county K ciothe 47 riu hau niho tutigaritie muthikiriria witu ati hau niho katina kanini kari
nĩ tondũ niĩ ndi ũmwe wa gũkorwo ngĩthiĩ thĩinĩ wa office ya county commissioner na tũthiĩte mũgwanja twĩ mũgwanja twatigaria counties 40 na no tũcithi na ihenya mũno ũrĩa othe tũngĩhotekeka twacirĩkia atirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ tondũ tũtingĩhota gũcokania county commission othe 47 handũ hamwe tũtũmere nĩ tũramwenda. I'm not a president niĩ njagĩrĩire nĩ gũthiĩ ikinya gwake kũrũmĩrĩra mũtaratara nĩgetha county commissioner wa kũna agatwĩra gũkũ kũringana na ũhorĩa wĩkuo hana nĩho andũ mohagĩrwo hana nĩho andũ mekagĩrwo atĩa na gũkũ gwitũ rĩ ithuĩ tũkwenda andũ a mau rĩ ona nona tau nĩ tũrehoyaga all county commissioners hĩndĩ ya Madaraka Mashujaa Day ama Labour Day makahe andũ acio maruye wĩyathi handũ mekũrũgama nĩgetha maheane ũhoro wao na reke ngũrĩre Mr. Kimani gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kweheria history ya ũrĩa kwarĩ auge gũtiarĩ na nĩkĩo ndĩroria mũndũ gwĩtwo mũgathe witũ Kindiki na president atĩ matingĩhota kweheria kaũndũ ka mauge gũtiarĩ na nĩ kwarĩ. Okay. Yes. Na tũrĩ o hau rĩu twerekeire gũtiri harĩ ndũĩ no twaragĩrĩrie kwĩna kũndũ gũgakorwo na kĩmandi mũthenya mũna gũgathĩnjwo no ũtangĩkorwo wĩ mũtaratara-inĩ ũrĩa gũgathĩnjwo rĩ nĩ ũkaigua nĩ gwathĩnjĩirwo na gũkĩrĩo nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũratwĩrorera ũmũthĩ rĩ ũtarĩ thĩinĩ wa maũndũ maya mau original trust rĩ angĩmũkinyĩra atĩa na arabatara gũkorwo na kĩ agĩrĩirwo nĩ kwaranĩria hamwe na ithuĩ na nĩgetha tũmũhe mwerekera ũrĩa kũrathiĩ nĩ ma no ũrĩa kĩũria kĩega ona ingĩ nĩ moragia mangĩtuona atĩa nĩ tũrahũthĩrĩte mũno niĩ na ofici ya chairman ũhoro wa sub chief mĩcemanio yao mĩcemanio yao ta rĩu niĩ kũrĩa ngoretwo thĩinĩ wa Rift Valley nĩ ngoretwo ngĩarikwo mĩcemanio ya county commissioner na ngathi nao mũcemanio na agenda itũ ĩno ndĩraria rĩ ngaheo kamweke ga kwaria nĩgetha mũthikĩrĩria ũrĩa ũtoĩ ahote gwĩka ahote kũmemenya rĩu nĩ ngua nĩ tũrĩ na mawabici every county every sub counties nĩ tũrĩ na mawabici maitũ ciĩkũ kwa DO kwa DC wakinya kwa chief nĩ agũkwĩra wakinya kwa DC nĩ agũkwĩra ekũbatara korwo na kĩ gũtirĩ kĩndũ ũrabatara gũkorwo nakĩo o tiga mwĩrĩ waku ũguo hana woka na mwĩrĩ ũguo hana hatirĩ na ũndũ ũngĩ ũrendwo o tiga kwaranĩria hamwe na ofici ĩyo hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Rĩu tũgĩthiĩ gũtiri harĩ ndũmĩrĩri yaku ya mũico kũrĩ makĩria matigari na ningĩ tũrorete hĩndĩ ya gĩthurano mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka na akamũkwa kora na nĩ kũragĩa ũrugarĩ ũtarĩ mwega tarĩria mwĩroreri ũmũthĩ maũndũ ũhoro wĩgiĩ thayũ na rĩtana rĩaku kũrĩ ũhoro wa mau mwĩroreri ciugo ciakwa nĩ cia kũrĩgĩrĩria atĩ mbeca icio cia mau iria mũngeretha akoretwo agĩtanya nĩ egũtũrĩha na ti gũtanya tondũ document iria ironania nĩ tũrarĩhwo ciĩho mbeca icio according kũringana na census ya 2019 ciarĩ 395 trillions pounds 395 trillions pounds iria tũgĩka mathabu nginya mwana ũrĩa ngaciara rũciũ ironeka mũndũ nĩ egũkorwo akĩamũkĩra mirioni 70 o mũndũ oro mũndũ na document icio nĩ ciama icio nĩcio tũrenderia mũkenya iyo nĩyo tũrathiĩ nĩgetha tũmenyithie andũ tũmere kũrĩ na ũndũ ũyũ ũroka no ũndũ ũrathiĩ hamwe na mbere ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ rĩmwe mũtige kũhenio nĩ andũ arĩa matarĩ na kĩoneki kĩa mbere mũtige kũhenio nĩ andũ kwĩna mĩgũnda mũtige kũhenio nĩ andũ gũtirĩ kĩndũ gĩetagĩrĩrwo nĩ ngwenda kũhe andũ theri ndĩmere atĩ macere ofici-inĩ citũ tũnyitanire na county commissioners othe nĩgetha mahote kũheo mana kĩhoto na gũtirĩ mũndũ ũkwaga mbeca ona ũrĩa ũteyandĩkithĩtie ona ũrĩa wĩyandĩkithĩtie othe nĩ ciana cia mũciari ũmwe rĩu ihoya rĩakwa nĩ rĩmwe acio he mũndũ anjũĩtie kĩũria ngĩrĩkĩrĩria akanjĩra nĩ kũrĩ na ariũ a nyina erĩ ekũrĩa mwena wa Subukia
akanja nĩ kũrĩ na nyineri na andũ acio erĩ kana atatũ rĩ matirĩ makinyĩrire magĩkua na nĩ metĩtio mbeca nyingĩ no nĩ ndĩramerire nĩ makũnjigua ũmũthĩ atĩ nĩ kũrĩ mbeca matiganĩo makinyĩrire tũtingĩrĩ ũhoro-inĩ ũyũ rĩu ngĩhoya atĩ mũthikĩrĩria gĩa na gwetereri na ũgĩe na wetereri mũnene mũno no gũtirĩ ihinda rĩgũikara nĩ ũkwamũkĩra na nĩ ũgũkorwo ũrĩ na ũtheri wa kĩrĩa gĩetagĩrĩrwo kia marĩhi ma aciari aitũ. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na nĩ tũgũkĩhoka ndeto ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩgĩa na maumĩrĩra mega. Asanti sana mwĩroreri mwende hau nĩo tũgũtirihĩra na tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkũnyitanĩra na Daniel Mwangi wa Kamau kuma kũrĩa Naikuru nĩwe National Vice Chair wa Mau Mau Original Trust. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku nĩ njũĩ nĩ wataũkwo nĩ ũrĩa ũngĩrũmĩrĩra indo ici ũgagĩkorwo kĩrĩ wa itari. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani nginyagia mũthenya ũngĩ Ngai akũrathime na akũmenyerere. Kameme TV Muthegi wa Rũrĩrĩ. We mwega mwiroreri inde mukenu wikora tuikorokete ici tuikoro gwetagwo Naivasha twathi nginya Bahati ni Bahati ni Subukia koro gwitwo Munanda Naikuru County inde mukenu kana ne kahonu biũ na ngacokeria Ngai ngatho tondu timu ni rarutirwo na rune karahona wega na ngagucokeria ngatho muno kurugama na ithuĩ na partners othe ala makoto part of us kuma Karago wa Muraya mundu gwitwo Simba Subukia mundu gwitwo John Mo mundu gwitwo Kamau kuria kwa Riri TV andu othe manyitanire na ithuĩ Ngai akũrathime na kuongere kĩngĩ na kĩngĩ ukumera atia niĩ no gucokia ngatho mwana esawa turai na kieha na rĩu no gĩkeno tucoka mwena wa Subukia muciĩ ona kũu ndaigua twetereirwo mũno na ndiamucokeria ngatho inyuothe mũtũnyitĩire na mahoya na your support nĩ tũteithĩtie hanene my brother wendelee kũnyitĩra andũ aingĩ ũguo. Thank you nĩ ũkoretwo wĩ kĩrathimo harĩ asanti mamu anjĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda mwana athiĩ rũciũ ngĩmĩra mam tũgũbanga kwarĩ kĩndũ ngũcio Friday Saturday ngĩmwĩra Monday ageko surgery na Monday nĩ gwekirwo surgery ngacokeria Ngai ngatho nginya kũhe ũtugi ũcio wa kũruta wĩra ũyũ na niĩ ndĩ mũkenu I know you also happy tũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũyũ wa Ngai wĩragwo the best way to worship nĩ kũheana tũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũyũ na niĩ ndirĩ na ciugo njiganu no ngũria Ngai akũrathime na kuongere kĩngĩ na kĩngĩ no rĩu rĩ tũikoroke nginya ndũgwĩtagwo Munanda Subukia twa Mũthuri